Thengia wa gukorwo na mateta megie hathara iria irehetwo ni mbura iria ikoretwo ikiura icigo-ini itiganite cia bururi, kuri moete kanya gaka guikia kindu mihuko-ini yao riria maratabania wendia wa indo itiganite na kuheana motungata matiganite. Taru kuura ri tumuhuragira iratu tondu mwena ndoro nyingi muno ya kuma marigiti na kuma thoko thiini. Kwendia cai kahua na gia kurianiria, kuhurira andu iratu, kwendia indo cia kwigiriria mbura, uthambia wa ngari na wendia wa nguo cia rugari ta magoti na maburana. Icera-ini ritu thoko-ini itiganite mucii munene wa Nairobi, nikuo tucemanitie na amwe a aria meruheirwo ni kahua kumana na mbura iria ikoretwo ikiura na njira ya kwimathira o makiheanaga motungata kuri muingi. Ndingihota guthii kuiya kana thii kundu kungi itakuhotana nakuo. Riu ni nyonaga riu taru uguo kuura mwena ndoro na no mai nguthii ngure na gathabuni njige kahiga haha njikare thi na nyona igana riakwa kana meri. Na wale maramukira motungata maya makionania kuiganira kwao riria maramukira motungata maya makiuga ni makiguni kuri o kuona ni maramahonokia na njira itiganite. Oguo ngukite thoko thie ngendie ri onao makioneka nyamu ndakora atakwa iri ha makihura ndio nginya nyambe promote mahure kiratu kiamua kutafuta hivi mimi siwezi wapita nipanguza hata kama siko mchafu vile. Ona kuhana uni moretie thirikari ya kaunti ya Nairobi igathike mitaratara ya kumagitira kumana na mogwati maria mokaga thutha wa mbura teno nene ta gututhuka kwa mirimu iria irehagwo ni mai ma giko na muruke muru. Uthambirio ngari tari urihaga wa igana magana meri no tha ici ni magana 3 no guthambia twice a day. Nĩ imwe cia biacara iria ithundukaga kaingĩ rĩrĩa mbura yaura ikihe onjoria kanya ga guthondeka faida nene kuona arĩa mabataraga motungata mao makoragwo marĩ aingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys wa Njohi.